Mutumia wake Kamila ni acerire mutito-ini wa Karura na kuona mamwe ma maria mamurehete ni guteithiriria hari kuramata maria maturigiceirie hamwe na gutia Wangari Maathai uria wari wa mbere kuramata maria maturigiceirie na wateithiriria hari kuhanda miti mutito-ini uyu. Ihumuka-ini ria keri ahumukire tuburi-ini twa Karioko kuri thaa 4:52 guku mucii-ini wa Nairobi kuria ahire gitio mbiraru iria ciarũire mbara ya mbere iria yambĩrĩirie mwaka wa 1914 na mbara ya kerĩ iria yathirire mwaka wa 1945. Ihumuka-ini riake ria gatatu riuma ofici-ini cia ũrũmwe wa mabũrũri kuria aranirie na mũingĩ akiuga ni arataũkĩrwo wega ni mathĩna maria Kenya yatũngirio na rĩu nĩ ihinda rĩa mabũrũri maya merĩ kũnyitana na wonjoria wa thutha ũcio nĩ acerire rũnyanjara-inĩ rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KSPCA mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kuria atongoretie harĩ kũrũĩra ihoto cia nyamũ cia gĩthaka gũciramata oro ũndũ ũmwe na gũcirũĩrĩra kumana na ũgwati o wothe. Muthia Muthamaki Charles ng'ĩra-inĩ rĩake harĩ mwena wa Westland kuria anyitanire na Akenya ikĩro ngũrani na rĩu mũthenya wa rũciũ Muthamaki Charles na mutumia wake Kamila matanyĩtwo gũgacĩra kaunti-inĩ ya Mombasa kuria ngakũmenyithia makĩria icera-inĩ rĩake mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Haya, mwĩroreri wakwa icio rĩu nĩ icera rĩa King Charles wa gatatũ gũkũ bũrũri-inĩ na kuria mũthenya wa rũciũ atanyĩtwo gũthiĩ kũrĩa kwena wa Mombasa kana kaunti-inĩ ya Mombasa. Rĩrĩa twambe twĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene tũkorwo rĩu tũkĩoya kahinda gaitũ